Kiumia kimwe thutha wa thogora wa cukari kuongererwo, thogora mweru wa migate utungite a Kenya na kimako kuna wongereirwo na ciringi 10. Onjoria a mikawa maturaine makiuga riri ni igutha inene kurio makiria hoka ni thuguri ya wendia wa cai na mugate. Mugate naguo toigwa ringire ngire goro wakinya 70 uturarigwo ati cici gituramendage ciringi 10 riu ndikumera ona ruci no magurie ki ciringi 20 tondu rahota gwika atia kugurika ni goro. Tunyua cai haha na nginya onaga cai ni karathimo kanini no kaigwa cai ucio na ti mucamu cukari. Cukari ramathimera na tuciko twiri kameke kiria mburu tuciko twiri kamwire korogera rigu endongi twamendagia cai ciringi 20 riu turandia ciringi 30 na 30 no maraka twamatiri na mbe maugite matigitwo matari na wiki tiga kuongerera thogora wa cai na kunyihanyihia cukari uria marekagirira aguri. Nasema kitambo sukari tulikuwa tunaipata kwa meza, si wenyewe tunajiwekea, lakini saizi wanaleta kama wameshatuwekea linga haijatosha na wezi lilamika, inabidi uzoe tu hivyo. Koneke ura mesi ne turugaga cai tukarugira ciana rucini riu urakora curu rucini urugire mwana curu ciana curu wikire cukari ucoke muruge cai wanyu ugakora ngarama iyo ni nene watukania wekira ni uragurira mugate ciana mugate rucini ni uri coka ugure mutu budget igakorwo ni nene muno riu ni turaigwa ni tuhatiririkite muno. Itura ria Gesha turacemania na Jacqueline Wajiko uria thiururukagia curu itura-ini riri akiuga mwihoko wake munene biacara-ini yake ni mutu wa curu, cukari, mugate na mai, na kuma thogora wa cukari wongererwo akoretwo agitia aguri o gwathereruka amucama wa curu ni cukari na nduhana cai ati andu ni mekunywa manjegethi. Ti cukari tarekira cukari wi iguru arafu nuona ru cukari wa haba ni thino nginya twambaterie curu koguo ru curu turendagia 20 thaisi twendia ikombe ciringi 30 thaisi god de hakwa wira-ini ngithambia indo ngikaruta maundu twakwa netha hwaini njuke ndogotete mbeca njendagia mitungi iri na thaisi ni 8 na ndie ndirendio naki nyendetie kanuthu na rita 2 tinginyu. Moretie thirikari yambike mitaratara ya naihenya kugoithia mathogora ma irio iria icungiriirie ingi kuremwo kwambatira kirima kia uturo kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Thirikari itu consider muno tondu twina mabataro maingi muno na no turabatara kuria na ndungira ciana mambe matige kuria hawambe urihe cukuru kana wambe wiki undu ungi. Ngiribotere Inooro TV gitagwo Jenga Waboi.